haya na tugithiaga na mbere twagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira uikarania na ithuĩ na gicimo ni akorwo agitutariria maria mahanikite umuthi no ndirenda tucoke na thutha kiumia kimwe tukorwo tukiona maria makoretwo makihanika na umuthi ni kuma na uhoro muingi muno wa kiuteti tuona miena ya meng'ethaniro itiganite gicemania no kiurie kimwe kiria gikoretwo gikiurio ni aria moi uhoro wa uteti muno na mathuthuragia ndereti ya uteti ni kana mung'ethaniro ni ugukorwo na urumwe na nitugukuritie kiuria kiu na nitugukorwo tugithoma amwe anyu aria macoketie kiuria kiu kuria nenda-ini cia ukinyaniria kwina mihang'o miingi muno ya kugeria kugayania mwena wa mung'ethaniro ni kuratuika ati ona atongoria mung'ethaniro ni marauga thirikari yenyewe ni irageria gukorwo ikimagayania kwina oho o mundu gukorwo ena kiroto giake tondu acio othe ni maugite ni magakorwo irebe-ini nituonire Martha Wangari Karua kiugo guo nituonire mwena uria ungi wa Jubilee ona makionania ndari tension tuiguite Gachagua kiuga ni agakorwo irebe-ini Kalonzo Musyoka ni agakorwo irebe-ini no riu kiuria kiria kinene muno ni kana ni megukorwo manyitanite gatagati ka mwaka uyu na mwaka wa 2027 na oho hena kiuria kia ODM kana Raila Odinga kana egukorwo thirikari-ini kana egukorwo mwena wa mung'ethaniro kana egukorwo mundu kiumbe kuri andu amwe marauga kwahoteka mwaka wa 2027 wakorwo na mung'ethaniro maita meri na thirikari mwena umwe andu atatu kana barathi ithatu ikorwo ire kihitahitano-ini kiu reke tuigue mĩario ya atongoria a mung'ethaniro. Kuja hapa mitamboni ukilindwa na askari 3000 kusomea viongozi ya Wakamba ati wamekataa maendeleo. Nani amekuzuia kuleta maji hapa Ugamani? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia kuleta barabara? And the day you come shamelessly that morning asubuhi hiyo ukija Ukambani umefuta kazi Mativo CEO wa Ketraco, umeweka Keboi mtu ya kwenu, adenu unakuja hapa kusomea Wakamba, kusomea viongozi hawa na unakuja tu kuwachekelea. Ni madharau si madharau? Why couldn't you wait? Kwanza ukuje ufute huyu Mativo kesho, you don't sack him the same day you are coming to Machakos. Mimi nasimama wima kusema the change that has invaded this country will happen like it has happened now in Malawi. Haya mundu gwitwo Gachagua na Kalonzo marauga ati thirikari iraruta mbeca kumagayukania na oho igakorwo gukerekana kwina uteti wa ukabira uratwarithio ni mbere no amwe makauga ni mwena umwe na yangi makauga ni mwena uyu ungi he undu hanikite kiumia giki kuria mwena wa Haiti ni gukoretwo na bara iria koretwo githie kuona thigari cia guku Kenya ni ciathire bururi-ini ucio kugeria gucokia thayo na ciuria nyingi ni ikoretwo ikiurio ni kigiatumire mathie na guku Kenya bado gutire kuragia na ugiteri koguo ni gukoretwo na maundu maingi muno maroranio no riu undu umwe uria urahanikire ni ati president ekuria US kana bururi-ini wa America akiariria kigomano-ini kia unga ni arakorirwo agitariria uria bururi wa Kenya ukoretwo ugika wega kuria no ho he handu aragwetire muthigari ure Kabiru na Kabiru gutire mundu uri wamenya tiga riu hindi yo president araugire uria gwathire na mbere gutwikaga anyitirwo migwate gwatwika ni oragirwo na family yake ndiroi tiga kuigwa ati ni arakorirwo akioragwo ni undu umenereirio muno ni andu aingi makiuga tikihoto mundu wanyu gukorwo ati ukigwa mundu wanyu ni arakuire no ramuigwa kuma gwe president akiereria mabururi mangi reke tuigwe mĩario ya ikonainie na uhoro ucio wa Haiti. Why are they torturing me? Why have they tortured me all that long, knowing very well, because I know President Abesi akasema kitu yenye haiko. I urge them, they come out, then they bring the remains of my son. I do what is necessary because I can't believe until I see he's there. He's normal. When that news was confirmed, the National Police Service dispatched a team to visit the family, but the synchronization of time made it such that by the time the president was making the statement, I think our officers had not reached the family. Nuona ruo rwa muciari ucio ageita maithori kuigua mwana wake
ni mukuo na darogoi tugithie na mbere Gachagua ni twakwa tugite ni umwe wari amaugite ni agakorwo ari kihitaitano-ine na ntukoretwo nake guku muthenya wa kiumia ni akorirwo akereriria uhoro wa akiuga ati gutiri undu tanganja ni agakorwo ari kihitaitano-ine giki kia 2027 akauga ati arenda gucokia bururi haria wari hindi ria Kibaki aumaga githomo gia tuhu urigiti wina thogora wa thi na gutigirira ati wonjuria ni uraruta wega reke tuigue mierio yake nawe mwiroriri utwire kana ni urona kana muthuri uyu no hote kuruta wira ucio aretha no kuri andu aigwa makiuga reka thiwa Gachagua arugama ri ni aguthukia kura irego no cokaniririe kura iciro ni aguthukia kura iria nyingi ni njokaniririe koguo ri ni kwagira ni kunjagira gitio na kwagira nyumba itu gitio mundu kurugia kanua kuga atiriri atirega thiwa Gachagua atangatha ni akwenda gite gia president ri ni aguthukia kura iria nyingi ni njokaniririe ni kura iriko ndingithukia no ndirauga atiriri wa Nyambura ndirauga no nginya kohonenie ni ndirauga uguo ni ndire mwendi na ni roni joguo bere north ni ndire mwendi ni ndi mundu wirutire ni ndu wa nyumba eno itu muno makiria na bururi uyu wa Kenya Kalonzo angikaji kuithia ati ndigimu supporta ni akuingata Ruto ri na rehe utongoria mwega wa gitio ri na arore nyumba eno itu wega na ndagatwaruke ri ni ndire na thina ni ndereti ditadito ya kana andu aya ni magakorwo me hamwe kio nikio kiuria kiria kiyumiritie muno thiini wa kiumia giki na tuthiite tutirihite kiama kia Jubilee na kio nikigeretie gwicokia kana gucokia hinya kiama giki uririkane nikio gia korirwo kiro wathanini mbere ya wathani uyu urikuo wa kiama kia UDA na nikiari kiama kiena hinya muno no githurano ni kiu gia 2022 ni yakorirwo kiama giki ni giakorirwo gigite andu aingi muno bunge-ini na aria mathurirwo akuma na gukorwo gwa bururi aingi ni mathire makinyitana na thirikari na ni kurari na ngucanio irariho ya kiama giki gutiramenyekana mutongoria wa kiama kana Uhuru Muigai wa Kenyatta kana ni mubunge mwamure wa kuria Murang'a wetagwo Sabina Chege koguo umuthi ni tuonira magicokanirira na marauga ati kiria marenda ni gutigirira ati ni magia na mutaratara wa thafari ya na hau kabere kuri aria marauga kiama giki kirenda kuheo uria wari minister wa ugitiri niwe Matiang'i no gutire kuramenyeka wega President Uhuru Kenyatta ni aririo muthi na mane mamwe mamaria augire Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. Haya, tukiuma icio cia Jubilee na hane oto gukorwo tugitirihira kurora kiumia giki. Federa Tigashifo kwina anake marakorirwo makioneka kuria kiharo-ini kia Nyayo anake aya kuratuika matikinyetie miaka 18 no kuratuika ati anake aya ni makorirwo makihura Federa amateke na makorwo makinyururia Federa na kumiagira gitio na undu uyu ni undu murito tondu watho ni ukananitie gukorwo Federa ikiagirwo gitio no menye Federa no ni koragwo ina maundu irauga rangi uria muiru no wa ndoiru aria makoragwo guku bururi-ini rangi mutune no wa thakame iria itirwo wiathi ugiethwo na girini ino ni yakuga ati bururi witu ni bururi munoru na mururu na ona gweno ikoragwo hau ni yakuga ati bururi ni wiharirie gukorwo ukigitira ni ndeto irehete urugari muno no ginyagia riu no njuge ati anake acio eri ni maiketio ngono na mari moko-ini ma maabitha a borithi na hau niho tugukorwo tugitirihira kiumia giki ndira tukorwo tukirora thimo ya kiumia giki na thimo ya kiumia giki irauga ati nyoneka narua yuraga narua ugo ni kuga ati ungikona undu rimwe urendaga ni woka na njira huthu muno kwahota no to nginya kwahota gutuika ati ni gukorwo igithie na ihenya tukuritie kana we ni urona ta mung'ethaniro ugukorwo unyitanite mundu gwitwo Karo Njeru John Buthia Karo Njeru arauga ndarona tariguo Peter Ngario nake Joyce Rogo no gwa arauga Patrick Wajohi no gwa arauga Philip Kilu Kitano gwa arauga na Lilian wa Farmline na Elizabeth Kariuki no mundu retwo John Buthia akauga tiguo na hena mundu wi haha wetagwo Victor uratwira ati Penina Kirago ekuria rwaka kiedia nguku na matumbe ni aratuona nguririkania ati guku tugaga mundu wa bata mundu wa goro mundu wagirire akoragwo ahwana tawe na ngiuma nguririkania ati no uthie kuria nenda-ini citu cia ukinyaniria kuria Facebook YouTube ukorwo kirora maundu maria marahanika guku bururi-ini
uthie Inoro TV. Ni njitagwo Martin Munene, mutori na njira ya ciiko etagwo Stanley Kenya Njui. Ugie no tukumwega no rathimwo ni Ngai.